Wangui ni wagaithio O riri itigarite thiku 39 mwingi wa kaunti ya Kirinyaga urike ithanduku-ini ria gucagura gavana murugamiri wa atumia kaunti-ini ino Wangui wa Ngirici na uria urugamite ta mundu kiumbe ni athiete na mbere na kwendia kioneki giake gia kurehe ucanjamuku motho-ini ma aikari a kaunti ya Kirinyaga umuthi akigenera matura ma Mwea. Cionka moka mumathikiririe no ni mwe batwaririe tondu kiriko nithi tutikuvura mundu no arete indo twaure kana atia na tondu ni njui andu mena thina niguo na ni njui nginya mbei ya mutu ina ndui mutu utirakiuma magana eri mumere ciaca ni yagire na mbei ina goro gukira mutu. Wangui ambiriirie na kuria muingi wa Mwea kwimenyerera magithurana tariki 9 mathuri atongoria kuringana na mirutire yao ya wira indi ciama cia uteti iria marugamite nacio. Rekei utino mukira te anga president ndangingira kama anataka anafaa kuje mumwire we uri tugukuve kura ciaku no ni tuwi mbeca cia ngavana ibeagwo ngavana kaunti iyo na cia Kirinyaga turebe Wangui wa Ngirici. Wangui augite kwa ihinda iraya gicigo kia ubunge kia Mwea gikoretwo gitiganiirio riu akiranira wona iyukia uhotani ni agatigirira gicigo giki ni kiagunika na tabarĩra cia uthii wa na mbere ta utambia wa mai. Ati Mwea ino itu ni tumenetwe mithenya mingi na tukamenerua mithenya mingi ndiraria makama beni tukite tukeragwo ati tutikoa mathomu tutingiandikirwo ciana citu kaunti tutingikirwo maundu aria marekirwo andu aria mangi makundu kungi na bindi iria akinyire mwana wanyu wa Mwea kwirugamia ri maroka marambiriria kumbura mambiririe gutwara mbeca kuria kiama kiria twakite niguo gateguo lakini nimewaambia leo mchana kinaga ubaga ati andu ma Kirinyaga na ma Mwea matirathura ciama mekuthura ndui. Ihinda-ini riu Wangui ni aheanite ceki na hema kuri ikundi cia atumia na mbeu njithi iria ikumateithiriria gwikuria ikundi-ini ciao. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kĩarie.